ware mwago mama muthenya waira riria kabuni ya insurance ona wigithia ya Britam iranyitanire na ceceni wendete maya kameme kayo ka muingi ikimenyithia muingi wa Githura ifata wa kuigithia nao uketha ko ndo wa Britam money market na ndo mego ukora mwari nao yegoro wa Britam niguo ukihuragia form we hau utuike mawe maikonaria ukonjorithia pesa ciaku na nginya tuonjorithie kwa Britam atagathi mega twareanio muthoni wa Kiruba mutheki hejo makihumba igongona riri wa mwanya ni amu ni kameme kayo ka muingi kanini na kanene makiyumiria gukungwira motungata ma Britam odumwe na kuririkania muingi ati tariki 26 ni kumira gutigirira mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni ayukia uhotani ne twandikira ne tokoimera mweri 26 neguo ne tokoimera andu a Githurai na tunasema wewe ni ule na gutire kogoa na tohoera bururi tiguo na makiria mutongoria witu Uhuru Muigai wa Kenyatta na kogaturu ka uhoro ni mwago rwimbo ona mathekania jorwe ya maya mothe mutheki hejo na badi ya Zangalewa igitigirira kanini na kanene masha jamuka ona kumatuga na t-shirts ya Britam Girifotera Kameme TV nigitagwa Mwaura wa Ndung'u.